Ĩno nĩyo thoko njerũ ĩrĩa onjoria taũni-inĩ ya Karatina na kuma kaunti-inĩ ya Nyeri metereire ĩkarugũrio mũthenya wa rũciũ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kũmaninĩra mĩaka 8 ya ruo na kĩgirĩko kũrĩa makoretwo makĩenda irio ciao rungu rwa riũa na mbura megitĩte na maratathi ma mĩnyore. Kũringana na mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua, thoko ĩno ĩracereirwo kumana na mĩhĩnga ya kĩmbeca na mĩtaratara ya thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩirie onjoria na gĩkĩro kĩnene. Ndĩna gĩkeno ngiuga atĩ ndingĩconoka ngĩra andũ a Mathĩra ciĩranĩro iria twarĩ nacio nao, irĩko twagĩire nacio, ngirimiti twekĩrire nao, atĩ niĩ ndathurwo na Uhuru wa Kenyatta athurwo, gatagatĩ gakwa na President Uhuru wa Kenyatta ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩtũgakorwo tũrĩkĩtie thoko ĩyo. Uhuru athurirwo mweri 26 October gĩthurano gĩa kerĩ, na thoko ĩno tũkamĩhingũra mweri 1 November thutha wa thikũ 4. Koguo maũndũ macio nĩtwarĩkia na mwaka ũmwe. Akĩaria na Kameme TV na njĩra ya mwanya, Rigathĩ nĩaugĩte mĩtaratara yothe nĩĩgathĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa matũrĩte magunagwo nĩ heho rungu rwa maratathi ma mĩnyore nĩo mekwamba kũnengerwo mĩeke thoko-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa maiguithanirie na ngavana Mutahi Kahiga wa Nyeri ũrĩa thirikari yake nĩyo ĩrĩramataga thoko ĩyo. Atĩ president akĩrĩkia kũinũka thutha wa kiumia kĩmwe ciumia 2 makorwo marĩkĩtie ũgai wa thoko ĩyo na kũiguithanĩrio mũndũ wothe harĩa agũthiĩ, tondũ tũtikwenda andũ aitũ maurĩrwo nĩ mbura ĩno, nĩ tũtete andũ aingĩ mũno. Oho Gachagua nĩaugĩte nĩanyitanĩire na rũhonge rwa borithi kuona mĩtaratara ya ũgitĩri nĩyagathĩkwo nĩguo kũgitĩra onjoria arĩa marĩkoragwo thoko-inĩ ĩyo, akiuga nĩĩtanyĩtwo gũcenjia riri wa taũni ya Karatina ũndũ ũmwe na kũhotithia arĩmi kũgĩa na mĩaramano ya kwendia magetha mao. Thoko nĩĩgũcoka tondũ nĩ thoko njega na nĩ thoko ya kĩrĩu, na ta rĩu ĩno thirikari president nĩaugire twĩkĩrĩrwo matawa na marekĩrirwo kũhiana mũthenya, atĩ ona andũ aya thoko mangiuga nĩ makwenda kwendia nginya ũtukũ rĩ, maikare thĩ mere ngavana marendagia nginya thaa 2 thaa 3 cia ũtukũ rĩ, hatirĩ thĩna tondũ ũtheri wa kũigana wĩkuo. Nĩ tũrathondekire security ya Karatina, kwĩ hĩndĩ ĩrathũkĩte mũno andũ mahũragwo mũthenya. Na nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi a Mathĩra nĩmagacĩra kũigana na magetha mao makinya thoko-inĩ. No ĩhote kũhe andũ aingĩ mũno irio, tondũ thoko ĩyo itũ nĩ ĩheanaga irio ikamba rĩothe, ĩkaheana irio Marigiti, ĩkaheana irio Thĩka, ĩkaheana irio Mũrang'a. Nĩ thoko ya bata mũno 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 mũno, na niĩ nĩ njũĩ thoko ĩyo tondũ nĩ yakĩtwo wega, na ningĩ andũ aitũ nĩ andũ aruti wĩra mũno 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 mũno, andũ aitũ nĩ hiti cia wĩra. Gachagua ũrĩa ũrĩtie andũ makeyumĩria mũthenya wa rũciũ nĩeranĩire gũtigĩrĩra thoko makĩria nĩ ciakwo kaunti-inĩ ya Nyeri nĩguo gũteithia mũingĩ arĩa aingĩ ao makoragwo marĩ arĩmi anini. Kũigana kwa irio cia kũrĩa nĩ one of the big four agenda, na thoko ĩno nĩho ĩrokĩra. Nĩ tũthondekete mĩbango mĩega mũno na president ya barabara cia kumĩria irio. Ta rĩu twĩna barabara tũraka kuma kũrĩa Gĩtunduti ikũrũke ũguo Gaikũyũ, yũke nginya Gĩkumbo, yũke nginya Karura Ragati, yũke nginya thoko. Thoko ya Karatina yambĩrĩirie gwakwo werũ mwaka-inĩ wa 2011, waki ũrĩa ũkoretwo ũgĩkururia ta nguru ta ũrĩa onjoria maratarĩria. Nĩ mĩbango mĩega ya ũrĩa tũkũhe thoko ĩno itũ irio cia kũigana, na ithuĩ nĩ tũkwenda kũria andũ othe magũre irio thoko ĩno, nĩ tũkwenda kũria andũ a jeshi maonde irio kuma thoko ya Karatina, marĩage irio fresh, korwo nĩ minji, korwo nĩ karati, korwo nĩ ngonjeti, korwo nĩ waru, okorwo nĩ matunda, nĩ thoko ĩna irio njega mũno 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 mũno. No rĩu onjoria aya maihũirwo nĩ gĩkeno marĩ na mwĩhoko gũthamĩra thoko-inĩ ĩyo njerũ nĩ gũkũrehe wathi mwerũ biacara-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.